Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia ngwatanĩro ya Azimio kũrũmĩrĩra ngaĩha na ũthũkangia wa indo na ikuũ iria cionekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Kindiki augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũtabanio kiumia gĩũkĩte ĩthiĩ na mbere, akiuga ĩrongoreirie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na mũndũ ũrĩa ũkageria kũrũrũngana nĩ akonio kanyoni wa ng'ethe. Na kwa sababu ujeuri umejaa Kenya hii na kutojali sheria na kujiamini na kiherehere na ujuaji, hiyo Jumatano ambao watu wamesema, wale wale wahuni wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaharibu mali tena wajaribu. Kindiki ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Narok nĩ agĩire kĩene mĩrũrũngano ĩno akiuga na thengia wa gũkorwo nĩ mĩtĩkĩrie nĩ gatiba ya bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio kwagarara ihoto cia mũingĩ nĩguo egune we kĩũmbe. Your rights end where my rights start. Haki zako zinaishia mahali haki zangu zinaanzia. Uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani, lakini bora usifikie pua yangu. You have a right to box in the air, but your right to box in the air freely ends where my nose starts. O Kindiki nĩ akũmithĩtie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. O kahinda-inĩ kau Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a thirikari arĩa maranyita itemi ngucanio-inĩ cia kĩndũrĩrĩ kana kwenderera mĩena ĩmwe rĩrĩa njũkanĩrĩro ciatumũka, akiuga nĩ megũtũngio marũrũ ma kĩwatho. Jambo la kwanza, officers wote wa serikali mjiondoe katika maneno ya siasa. Sisi hatufanyi siasa, kazi yetu ni kulinda usalama wa hao wananchi. Jambo la pili, hata kama unaongea lugha hiyo lugha ya ndugu yako huyo, ama mmezaliwa boma moja, kama wewe ni afisa wa serikali na unaegemea upande moja kuumiza wale wengine, tafuta kazi ingine ya kufanya. Mĩario ya Kindiki yũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio yanĩrĩire ĩgatabania mĩrũrũngano thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nginyagia thirikari ĩtĩkĩre gũthingata mateta mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.